Thengi muno na urakenya mukira wega kuma county ya Nyeri thiini wa barabara ya Gakere Road na muthenya umuthi tukimurika ohoro wigi rĩera rĩa biacara miaka 3 ya President William Ruto riri erĩgĩrĩirwo gũkorwo akĩarĩria bunge muthenya wa kana ga kiumia gĩkĩ na ohoro wigi thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũkoretwo hana thiini wa miaka ĩno 3 ya President William Ruto. Ngogeneria na Aikari na ahũri biacara thiini wa tauni no makĩnjĩra hihi maũndũ mahana atĩa. Thengi muno gũkũ nĩ kwa Inyoro TV tafaraini ya uge waku thogora wa mũtũrĩre ũkoretwo uhana atĩa? Amarĩtwa njĩtagwo Kimani na ndĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodaboda thĩinĩ wa Nyeri taũni na no njuge atĩ thĩinĩ wa mĩaka 3 nĩ gũkoretwo na moritũ maingĩ mũno mwena-inĩ wa biacara. Tarĩu okorwo nĩ ithuĩ ahũri a biacara ya bodaboda ũgakora kuma rĩrĩa president aingĩrire mwaka wa mbere aingĩra maguta mambĩrĩria gũkinya ciringi 200, koguo ũndũ ũcio maguta makĩambatĩra mũno. Okorwo nĩ ũhoro wa nduthi nginya bei yacio nyene ĩkĩongerereka na njĩra nene mũno. Makĩria ũguo ndĩ mũhũri wa biacara ingĩ nĩ nyendagia indo nini iratũ na indo iria ingĩ, na nĩ ũgũkora rĩu nginya mĩthiĩre kana agũri gũtirĩ na agũri, nĩgetha kĩndũ kĩu gĩcoke wagũra nĩgetha gĩtuĩke nĩ gĩkũgũrwo nĩ gĩratuĩka ya gũikara na imwe gatuĩka cia gũthũkĩra nduka-inĩ. Thengi muno ngogeneria na muthuri ũngĩ ahoguo rĩera rĩa biacara rĩkoretwo rĩhana atĩa mĩaka ĩno 3 ya President William Ruto? Njĩtagwo Genesis wa nduthi kuma taũni ya Nyeri kana mũtongoria wa nduthi. Njuga kuma rĩrĩa William Ruto aingĩrire ikĩrĩa igoti rĩa nduthi nĩ rĩathire igũrũ na andũ aingĩ makĩremwo nĩ kũingĩrĩra wĩra wa nduthi. Koguo njuga nĩ gũkoretwo na moritũ mau onokorwo gũkĩrĩ na maega marĩkuo tondũ maguta nĩ mambĩte magathiĩ igũrũ, rĩu ningĩ nĩ macokire thĩ. Rĩu niĩ ndingĩmahoya atĩ ũhoro wa igoti rĩa nduthi na mwena-inĩ wa maguta marore wega nĩguo anake arĩa marĩ mũciĩ metĩkĩre kuona wĩra wa kũruta. Na horo igi thogora wa mũtũrĩre hi mbeca iria wonaga hĩndĩ ĩyo na iria ũrona thaa ici nĩ gũkorwo igĩkinyanĩria mabataro maku? Niĩ ndĩaga rita rĩmwe he mũthenya, hĩndĩ ĩyo ndarĩaga 5 kana ngarĩa maita 6, rĩu ndĩaga rĩu rĩmwe na kũrĩa rĩa kerĩ nĩ ngangaietanie na igũrũ njigue mũgambo atĩ nũme. Rĩu nĩ kwaritũhire tondũ menye hĩndĩ ĩyo nĩ ndainũkaga na kĩndũ 2,000, no rĩu nĩ gũkorwo ũtũũro wathire ũritũhĩte. Ũmenye ũtũũro ũngĩtũritũhĩra maguta-inĩ na ũritũhe thogora-inĩ wa nduthi na spare part-inĩ, ona mwana icio ũrĩa tũkuaga wa kawaida akoragwo arĩ o mũikarĩra nĩ ũtũũro. Ũgakora ũrakuaga andũ 10 rĩu ũrakua 5. Reke njuge ũtũũro nĩ wambire gũtuba na nĩ ũtubĩte, no tũrakĩhoya Ngai thirikari no nĩ gũteithio nĩ Mwathani mĩaka ĩyo ĩtigarĩte magerie gũthondeka nĩguo ũtũũro twagĩrĩre tũkahota kũmacokia. Aremwo nĩ ũguo rĩ Ngai nĩ akehonania. Thengi muno ngoine na mũhuri wa biacara ahoguo thogora wa mũtũrĩre ũkoretwo hana atĩ na biacara ikoretwo ihana atĩ mĩaka 3 President Ruto akoretwo wathani-inĩ? Thengi muno hama nĩtwa njĩtagwo John Mwangi nĩ chairman wa andũ a mĩarĩro thĩinĩ wa Nyeri town na oho chairman wa thoko na Asian quarter. Njuge the cost of living ikoretwo ĩrĩ igũrũ mũno na especially na thirikari no itũ tũkoretwo nayo kuma the year 2022. Na gĩtũmi kĩmwe gĩa kuga ũguo nĩ tondũ ũmũthĩ ũngĩrora hakorwo nĩ maũndũ megiĩ gĩthomo ta rĩu no raiguire mũthenya ũngĩ gwatangatho kũratuĩka atĩ capitation ya cukuru nĩ ranyihanyihirio na koguo mũciari thaa ici January akabatara korwo icoka mũhuko mbeca imwe nyingĩ mũno nĩgetha mwana wake ahote gũthoma. Tũcoke mwena wĩgiĩ health onaguo ũmũthĩ ũrakora nĩgetha mũndũ athiĩ arigitwo ndwari nini mũno thĩinĩ wa thibitarĩ ĩrambiri no akorio na mbeca imwe nyingĩ mũno. So mũtũrĩre nĩ ũritũhĩte na njĩra ĩmwe nene mũno na ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ ithuĩ tũra Wanjikũ nĩ twageria kũria thirikari takorwo kwahotekana ĩhote gũthura kana ĩhote gũselect maũndũ marĩa basic maũndũ marĩa necessity ĩtige gũkoya maũndũ mothe na kũhana atĩ nenda kũmeka at once tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte Wanjikũ wa kawaida agĩe na mũtũrĩre mũritũ mũno. Yes, thengi mũno ũcio nĩ uge wa Aikari thĩinĩ wa taũni ya Nyeri na ahũri biacara makiuga ũhoro wĩgiĩ kana makiuga thogora wa mũtũrĩre nĩ wambatĩrĩte kwa ihinda rĩu rĩa mĩaka 3 na biacara ĩgakorwo ĩrĩ na hinya gũkorwo ĩkĩrutĩkana kuma gũ kaunti ya Nyeri. Ngĩcokia Maro studio niĩ ngetwo Thĩũri wa Mbogo.